mundu muithiramu uria thia muthitio kiroko na agetwa kahoe. Yes. Nginyacio ni magwite mutondo-ini uriku ucio tondu ithuothe twina Ngai twinake twireheire na Ngai ucio turamuhoya o second tutirachererwo ona tutiretwo na coro kana kuhirwo coro nigetha tuke nithu turetwara kuo. Ngai ucio etagwo mbeca. Okay. Na Ngai ucio tumwendete tukire indo icio utiro ndo tangika. Yes. Nundu Ngai ucio ikagwate o tigaguo witagwo bia ona Ibrahimu umuthi korwo ni wewe haha umuthi ha Isaac ona ndangiterera kumutwara haria aratari angimuninira hau hakenja ikuri haria tukinyite utiro ndo tutangika umuthi nundu wa mbeca. Ndiwe kana ni uya ti Kenya no kuo ndo marahota guikara metha-ini makiaria biashara umwe akiendia mani na higo no uri ungi akienda kugura na umwe akoragio uri ungi urenda ya kuma yokorwo riku tondu ni igende nacio ni kuma miaka 18 ya miaka 25 ungienda makiria hau ri no uheire order gwethere na ni wamenya wega indo icio itithondekagwo kiganda-ini ati nigetha wone ini nigetha wone higo no nginya wike atia no nginya mundu akue ndu muna hale tukinyite ni undu wa kwenda mbeca. Yes. Tondu uhoro ucio muthikiriria no one tari exaggeration no biashara ya nene bururi-ini uyu na ya ciiga iria ingi ni ya mata ni ya dawa ni kio kurigwa atiriri tondu tuthinirio uguo twathina nginya ciana citu itirathie cukuru na warora manyumba ma ngorofa no kwambata marabatatia tondu amucio nacio ciina chain links kuri mundu wi mukawa uri urutagirwo wira ucio kuri mundu ngari uri wikaga ati kuri kambuni higuritwo ya kuguciriria iritu acio na tumwana tu na it is a business like every other business ya kwendia kahua na kwendia macani ona umuthi korwo ni mbeca korwo ni witikire utumukira Ngai ucio waku wa mbeca ri ucio urerwo Ngai wa mbeca korwo ni witikire kumutumukira ona ndwagirwo kuhanda kahua na macani. It's a waste of time. Yes tondu ici ciana ihenya no kuiga mundu thi ukagetha riu kahua riki gikagetha na kuhura dawa riu ndego gutukiri turaria na rudhiomi rutagwo satire. Yes. Aria maro githungu satire ni kuga uraria wena rurimi uhetete rurimi tondu niguo kuhana the tongue in the cheek tondu Shimonas as Kenyans na atongoria itu tondu nio matugerete njira iriku tugerete njira ino tutiagiriirwo kugera njira iyo no nio turagera Shesheni hakuhe nawe.